Good morning, Roshini Rwega turathi na mbere na kunyitanira nawe tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo hindi ciothe nduraga njugite uguo na ngakwira ndukaneire na ndukanemene tondu Ngai ni akwendete muno makiria na ungigwa ukiraga ukageria ringi tondu mieke yonekanaga ni aria mang'ang'anaga na andu megwatagira kiehinya tiga kwira ungigathie handu ndukanaigue guoya kurugama ndakwirire utiganu waku na andu aria matongete gugukira andu aria mathiete na mbere na gugukira ni atiriri we ni wiguaga guoya ugakira onao ni makoragwo na guoya ni kuikia mawikagia hau thutha riria wona mutongoria okirite akaria onake ni akoragwo na guoya no akarega guoya umutongorie ndukanareke guoya ugutongorie onari no ngikaigwa ni urenda kuga undu angikorwo ti kurumana urarumana aria we arie tondu mweke na mahinda maheanagwo ni Ngai na ithuothe tukoragwo tuigananitio ni muoyo na gaburi tuingiraga kamwe koguo ndukaneire na ndukanemene na Ngai ni akwendete muno makiria turaingira ikereka riki ria gukorwo ria kurungagire no muthi twina mubunge wa Maragwa Miri wa Maua na ha nigetha gutwira atiriri ni akoretwo kirurira muno githomo muno thiini wa county ya Murang'a na ku Maragwa na ni mutumia umwe waria mokirire na njira nene muno magithi magithurwo ndiraririkana mukiuga atiriri atumia onao ni mokirage magathurwo ta thuri ona tondu gutire mugukorwo gutikorwo na githomo gia thuri na gia atumia agiukira na ni aruagirira githomo no muthenya wa ira ndiraiguire ta harari na maundu marathiaga na mbere na ndirauga atiriri reke njite mutumia ucio tondu ni njamba okia twire atiriri niki kirathie na mbere no mbere ndaya mheshimiwa. Thank you muno ni kwega muno wangeci. Good morning. Morning to you. Kwanyu ni kwega Witu gutire na kauru to ni kuo nyumite kiroko giki. Yeah. Watiga kwina thayo. Ndatiga Maragwa kwina thayo. Niguo karibu sana gakihoka ni ugagurirwo ni ngaguritwo guku gwa Kameme na Kameme ture. Amen. Karibu sana ndirenda umageithie kamera na mbeyo mbere yaku mere witagwo atia umite ku na nigetha twambiririe. Thank you muno wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho urio turaritio tuko wa nduma na agacoka agatuhe ugima wa mwiri niguo nigetha tukinye guku gwa Kameme na Kameme ture. Amen. Njoe kamweke gaka kugeithia aikari ya constituency ya Maragwa aria maheire gitio na kuhe kura ciao ni tondu ni ndamerire magerie na ni ngumarutira wira ndimageithie na ndina mwihoko ni mararitie wega tondu ngiuma kuo ndinaigua githaka kiu tagikira ngene mundu niguo na njoke njuge ni thengio handu-ini ha muthuri wakwa na ciana ciakwa. Wow. Tugicokia ngatho na makirio na gucokeria ngatho na kugeithia aikari a Murang'a County na Ngai amuhe mwaka mweru wina mafanikio na muririe irathimo ciake tambura nigetha muhote gwitungata na muhote ona kurugama na ikiro cia thani undu aria mahinyirirekeire. Muthuri waku etagwo atia? Muthuri waku etagwo Peter Njoroge aka Maua na nie ngetwo wa Maua tondu mutumia wa Maua. Wa Maua mwikio mwa. Tugacokia ngatho ni undu wa kuguka no ndenda kumenya atiriri itana kuria tondu kiuria ni njenda kuria andu aria marugamire magithurana na atumia ni makoragwo na kahinda kanene muno magikarugama na mathuru tondu ni makoragwo na wira maitata matano ma muthuri no mbere ndaya no nyende kumenya atiri wa Maua ri background kana kuria waumire kwa hanaga atia o hanini maundu mege mainie na wewe mwana wao baitha na nyina wao. Ni wageci ni gwenda kuga nderetwo ni mutumia witagwo Wanjiku na ndaciaritwo ni muthuri ugwitwo Joeli Njoya uria wakuire tene turi ciana nini tugithomithio ni mami ari mutumia wa ndigwa na akinyitirirwo ni andu a wendi mwega na tugathoma na thina muingi muno no Ngai ari iguru ni atumaga araika to ni atumire muraika agitunyita moko na tugituika aguthoma secondary na uria wendaga gukiruka hau agithoma. Koguo nie ni ngenaga na nga support aria manyitagirira ciana cia ndigwa o undu mwe na ciana iria cina mathina kana igomeirwo ni ukia miciria maimite na ni njugaga Ngai amahe matuku maingi na nigetha mahote guthondeka future ya ciana ingi cigana na ni undu wa rucio rwitu. Ni mundu uri kumwe ungenda gucokeria ngatho tondu ndaigwa wari mwana wa ndigwa mababa wanyu ni ahurukire ni mundu uri kungiririkanaga wanyitire ikinya woire ikinya iritu thiini wa muturire waku na wa ciana cianyu no ngenda gucokeria ngatho. Muthuri uria ingenda gucokeria ngatho onake ni eriga gwitwo George Ndungu ni tondu ni atunyitite guoko na gatuthomithia turi ciana imwe tuciaritwo na no hari na andu metainwo na mami ni turi aniko twendete muno witagwo Aniko Kinothia
na angĩ oro hau mokaga onao magaikĩrĩria koguo andũ acio nĩ agoro na nĩ andũ a bata na nĩ ngwenda kuga Ngai wa muoyo onako nĩ makũrĩte athiĩ na mbere na kũmonekanĩra nĩgetha ũrĩa mangĩhota gwĩka kũringana na harĩa makinyĩte rĩ mathiĩ na mbere na gũtungata. Haya, kĩũria kĩa mũico tutanaingĩra thĩinĩ wa ũhoro wa gĩthomo kĩa Maragwa rĩ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ mwana wa ndigwa na nĩguo akoragwo athinĩkanĩte eirĩte emenete rĩ wakinyire atĩa gũtuĩka no ũrũgame no wakũheire ũcamba ũcio? Kĩnjuge wa Ngeci nĩ mwana wa ndigwa nĩ akoragwo na mathĩna maingĩ marĩa akoragwo agereire no tondũ Ngai ndatũtĩagĩra maũthĩ kana tũrĩ a ndigwa kana mũndũ arĩ na aciari erĩ na kana ciarĩtwo gwo thĩni kana gwa gĩtonga. Kĩnjuge niĩ ndarĩkia nĩ ndaingĩrire thĩinĩ wa profession ya ũrutani na ngĩkorwo thomithĩtie na ngĩkorwo ndĩ thĩinĩ wa administration ya thukuru na ndĩrĩ oro kũu ngĩthomithia nĩ ndagĩire na interest ya kwenda gũtetera ihoto cia arutani na ngĩthurwo ta women representative wa mbere kĩama-inĩ kĩa Nati na ngiũka kũritaya kuma the teaching profession nĩ ndakoretwo ndungatĩte arutani ndĩ mũrũgamĩrĩri wao wa kahinda ka mĩaka 15. Koguo nĩ nachĩtwo ũteti wakwa nĩ arutani mĩaka ĩyo ngĩcoka kumĩria kũritaya na marriage graduate to mĩaka ndagĩkinyirio na rĩu ndiĩ ndĩrakinyia ngĩingĩra thĩinĩ wa sector ya waki wa mabarabara na manyũmba na koguo nĩ tondũ nĩ ndakĩmenyerete gũtetera ihoto cia arutani rĩrĩa twacenjirie katiba na gũgĩũka katiba gaka keru nĩ ndonire gĩtĩ kĩretanio na atumia na ngĩkĩona atongoria aingĩ tũmathuraga magathiĩ gũikara taũni tũgatigwo na gũkũ macinani tũtarĩ na mũndũ ũratũrũgamĩrĩra ngĩciria ta mũtumia wa gĩcagi na ta mũikari wa gĩcagi ingĩrũgama gĩtĩ gĩkĩ njarĩria andũ aitũ a Murang'a County mahe kamweke nĩgetha ngorwo ndĩrĩ mũtongoria mũikari wa macinani ũrĩa no rĩteithagĩrĩria ona kũmakinyĩrithia atongoria acio angĩ tũthuraga no nĩ ngwenda kuga 2013 ndahoya gĩtĩ kĩa women rep ndiahotanire ndatuĩkire namba 2 na siasa ndĩrĩ namba 2 twarĩ atumia 7 na ngĩcoka ngĩgeria kũhũranĩra kũgĩa na nomination ya bunge ya Nairobi no nĩ kwaremire thutha-inĩ ngĩrwo njĩtĩkĩre nduĩke nominated thĩinĩ wa county assembly koguo no njuge gwa kĩbindi kĩrĩa kĩrĩga kuma 2013 ndĩrakoretwo ndĩ nominated member wa county assembly ya Murang'a through njĩra ĩyo ya kuorotwo. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ rĩu ona nĩ ndanyita harĩa gĩthomo wendi waku wa gĩthomo waumire nĩ haha Nati na gũtuĩka mwarimũ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ mũthenya wa ira governor wa county ya Murang'a nĩ ararugũragia kũheana kwa mbeca mathukuru-inĩ na nĩ ndĩraiguire wagwĩtwo mũno ndĩrarigwo atĩrĩrĩ mũtumia ona nĩ gwendete gĩthomo rĩ nĩkĩ kĩratũma eke ũguo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Wageci no nyende kũgweta njuge nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ sector-inĩ ya gĩthomo nĩ nyendete gĩthomo na nĩ ũndũ wa kũrerwo from a very humble background nĩ ngoragwo ngĩenda gũcaya na ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩnokĩa cikĩaga kũhota ku access gĩthomo na nĩ ngwenda gũcokeria bunge ĩrĩa twarĩ nayo thĩinĩ wa county assembly ya Murang'a tondũ nĩ hakinyire handũ tũkĩgĩa na meciria maya tũrĩ aingĩ na tũgĩthondeka bill ya kũhotithagia governor kũheana bursary kũrĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩnokĩa tũgĩthondeka bill na tũkĩhota kũheana bursary ya mbere ĩrĩa twekĩrĩte 70 million bursary mũthondeka ya 70 million ya 70 million kũheana nekĩraunchwo nĩ governor na tũkĩmĩheana no kumagia na hau rĩ tũtiacokire kũheana bursary rĩngĩ no nĩ twekagĩra budget-inĩ na gũgakĩgĩa mbeca icio mwatwarire kũndũ kũngĩ kana ndingĩmenya no nĩ ciekĩragwo tondũ arĩa mathurĩtwo na kura no makĩrũmagĩrĩra na makerwo bursary nĩ kũheanwo no tondũ hau tiho nyuma nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ twasupportete na tũkahĩtũkia nĩgetha tũhotage gũkinyĩra aciari aya arĩa matarahota gũthomithia ciana na rĩu rĩ ndeto ĩno yatũma irandindĩrwo na no ndĩkĩmacokerie ngatho tondũ nĩ maraheire airtime ya mũthenya wa ira tondũ nĩ mangweta mũno onakorwo marangwetaga na njĩra ya kũnuma na ya kũnyũrũria. Reke ngũrie atĩrĩrĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩratũmire tũgwethe tondũ nĩ twendaga kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no rĩu rĩ wauga ũhoro wa 70 million mũkĩheana tamu ya mbere hĩndĩ ĩyo warĩ nominated mwaka ũcio ũngĩ mũtiaheanire no ũcio ũngĩ mũtiarũmĩrĩire no nĩ ciatũrĩte cirũmĩrĩirwo na nĩ ciokaga
na nĩ ciaiga nĩ twacibataga budget-inĩ na nĩ ciarũmagĩrĩrwo nĩ arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ. No mũno tukiuma ndeto-inĩ icio tondũ nĩ ciahĩtũkire Wangeci-rĩ, ingĩenda kuga ndeto ya ira yumanĩte na gũkorwo tukĩrũgia mwaka-rĩ ũyũ ũyũ-rĩ hau kabere nĩ gwakoretwo kũgwetetwo nĩ gũkũheanwo bursary nĩ kaunti ya Murang'a, na gũgĩtuĩka nĩ gũkũheanwo mirioni 20 kũrĩ ciana iria cinokia iria ciĩtĩtwo. Mirioni icio 20 igaĩrwo ciana cia mũhĩrĩga ta ũcio constituency 7 iria ithondekete Murang'a County. No rĩu-rĩ harĩa ndoririe-rĩ nĩ harĩa gavana agwetire atĩ nĩ ũndũ wa ciana iria irathoma ndĩ na amwe nĩ maraingatwo nĩ ũndũ wa ciari gũkorwo marĩ nokia na maraingatwo nĩ ũndũ wa food program kana lunch program, nĩ ekũgĩa na kamati ĩrĩa gũkorwo ĩtongoretio nĩ MCA na arĩa angĩ megũkorwo marĩ ho nĩ ũndũ wa gũthiĩ kuma thukuru ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ kũrora nĩ principal ũrĩkũ ũcio ũraingata ciana nĩ ũndũ wa lunch program. Ciana nĩ ikue ngima kana gĩtheri kuma mũciĩ. Statement ĩyo nĩyo ndaiguire yahinyĩrĩria na ngĩkĩũria atĩrĩrĩ, tondũ tũgaindagwo maũndũ-inĩ mothe nĩ mawatho marĩa mathondeketwo nĩ thirikari-rĩ, policy ya free education-rĩ ĩroiga atĩa? Koguo Wangeci ĩno nĩ policy guideline ya kuma Ministry ya Education. Andũ aya nĩ gwĩka makoretwo magĩka magarie tondũ governor nĩ stakeholder wa gĩthomo. Onakorwo katiba kahete county gĩthomo kĩa natharĩ na kĩa polytechnic, nĩ stakeholder gĩthomo-inĩ gĩa county. Guideline ĩroiga atĩrĩrĩ, parental obligation na nĩ weno ũrona highlightĩte nĩ committee cost ya uniform na committee cost ya ranji na gũcoka committee cost ya balances iria cingũkorwo ciumanĩte na tũmaũndũ tũhĩtũkĩtio nĩ BOM na PTA me hamwe twĩgainie na gũkorwo infrastructure mbeca kuma kwĩ ministry-rĩ citinaiganĩra na kuma gwĩ CDF-rĩ citinakinyanĩra na he kaũndũ karahinyĩrĩria kũngĩkorwo kwĩna tũbeca twa mũthemba ta ũcio. Ĩyo nĩ obligation ya mũciari kũringana na guideline. Obligation ya mũciari nĩ ranji na uniform. Mau mangĩ thirikari nĩ irutaga. Tuition yothe nĩ imitĩtwo both thukuru cia ndĩ na cia gũkomwo. Rĩu-rĩ governor endekithagia arutwo makuage ngima kuma mũciĩ na kana gĩtheri makue kuma mũciĩ ũrĩa twekaga tene. We wendaga atĩa? Niĩ-rĩ ta mũrutani-rĩ mũndũ tũrĩte sector ĩyo-rĩ ndarorire ngĩona na twanarora ona twĩ county assembly nĩ twekĩrĩte lunch program kũrĩ ciana cia natharĩ nĩ ũndũ wa kũgeria kũfight na malnutrition, nĩ ũndũ wa ciana iria itarona gĩa kũrĩa mũciĩ, na nĩ ũndũ ona wa kũrehe ciana socially ikĩrĩa kũnyitana na ciana icio na kũrĩa irio hiũ na kwegutia stigma ya mwana ũrĩa ũtanarĩa hwaĩ na ona kũgucĩrĩria wendo wa gũkorwo mwana ũcio thukuru. Koguo ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ, ciana ici Wangeci nĩ ciaima primary, mwana ũyũ nĩ arekua nĩ mũgima, nĩ athiĩ secondary, twamũcokia bakũri-inĩ atĩa atĩ nĩgetha agiginyanage harĩa kĩroko na ciana ciao cia primary. Bauga mwendekithĩtie secondary ĩkuage njuku, ĩkuage irio. Ũguo nĩguo rĩu gavana agwetaga. Na hau nĩho hatũmire njokie ngiuga atĩrĩrĩ, tũngĩhũthĩra njĩra ĩyo ya gũcokia ciana ici cia ndĩ gũkua njuku atĩ tondũ maimaga mũciĩ kana gũkua irio icio cierirwo ngima na gĩtheri na iria ingĩ nĩgetha mathiĩ thukuru, wa mbere ciana ici ciĩna self esteem yao na nĩ maraigua nĩ agima. Koguo mwana ũyũ ona nĩ raikĩrĩa arege thukuru agĩkorwo aracokio wĩra-inĩ ũrĩa ararutaga primary, magiginyanage na ciana ciao cia rũa makĩrora thuburia kĩrĩa kĩratigarire hwaĩ. Mwana ũyũ nĩ ũramuona rĩu ena kacuku kau ateng'erete agĩthiĩ thukuru atĩ rĩu we wa secondary agĩkua nĩ mũgima. Koguo ngĩona ĩno nĩ ĩkũwork negatively kũrĩ mwana ũyũ. Wa kerĩ, mwana ũyũ ndekũigua ena association na pride ya gũkorwo arĩ thukuru na nĩ ekũigua ta arathomera kũrĩa gũtagĩrĩire igũrũ rĩ ũkĩa wa mũciari. Na ciana ici imwe nĩ iria ciĩtĩtwo boarding county and extra county, ona ciana ingĩ cia national no ũracikora cirathomera ndĩ
tondu mwana ukuri etirwo muciari ndari na mbeca ni undu wa gukorwo enokia gwake ri mwana wa mutwarire ndi to mwana oni aigire mamu ni ndirona thina uria wikuo dadi ni ndirona thina uria wikuo ni ndiri ndi guthomera oro na ndi tondu bata wakwa ri ni thome na no nyitire na ciana nyito koguo ngirora ngiona atiriri ciana ici nginya ranji ino ni ramaiganania na nikio kwarehirwo uniform na common lunch nigetha mwana ungikuwa safari ndakae guthirikio uri urakuwa ngwase kana uri urakuwa mianga ciana ici cigwe cigananitio ni uniform na cigwe cigananitio ni irio na mwana aigwe ena pride ya kuria irio hiyo otoria wi bodi riu ni ria riendekithie riaku na hau haro ya nyumba riu ri nie ngiuga atiriri githomo kia primary na secondary na college na university ri ni gia thirikari nene national government iri rugamirirwo ni mujumbe na wira witu ni gutigirira maundu maria kana wira uria kana function iria cia national government ni twacirugamirira na ni twageria guteithania na aria meruhonge-ini riu ni undu wa kwagirithia koguo ngeigua atiriri ndeto ino irarehwo ni governor ri ti ya gwaka ona ti ya enhance githomo ni ya gutucokia na thutha na ni gutuma ona thukuru kugie unrest wangeci ungigeria kurora aiko ni kuri migomo yanagia thukuru meingi yumanagia na irio ciarutwo ni ihutirio cianyihanyihio mboco kana ciongererwo mbembe kana makorwo uria marakarangirwo kana uria marathondekerwo ti uria mamenyerete koguo ni ngira governor this is not a good idea na eno ni gucokia githomo na thutha especially constituency yakwa ya Maragwa iria nie ndiramioire ikirigia thiini wa county iria ndirageria kuramata na kurehe motivation kurehe education days nigetha tukaheana iheo kuri arutwo iheo kuri arutani kumekira moraro na kuonia ciana ici no cihote riu ri ndoiga oguo ri ndirathondekeirwo press conference nigetha horithanio na MCA akwa Golden Palm marugamirirwo ni PA wake witagwo Kangethe maraheo kiria maraheirwo nigetha maikare hau nigetha manjugiririe na moige na tondu ni maraigua narrative ino ni iraregwo ni aciari ati ciana ciao itigukua irio ri arutwo ni mararega matingicokio primary kuria mari njuku-ini ri riu narrative iria menayo ri wangeci ri ni yakuga ni ndirahura basari marakiuga ni urahura basari niki reke ngwire wangeci tutiroraga muno ndeto iria irario na ni we uraigua kirwo mehe nyingi turoraga ciiko ni undu wa guthoma no kio cio njirega gwika kwambiriria initiative ya education endowment fund ya gusupport ciana iria ciranyita max 350 no ni igomeirwo ni ukia nigetha hote guciteithia tondu nanie ni ndateithirio na ngikorwo ni ndiroya initiative teo ngathondeka ni undu wa gusupport ciana iria cihitukite iria ricio ndagitari cia rucio Maragwari ndatwika ni ndirahurana na basari na ndiretha nginya basari ya kando kuma kuri arata muthenya wa ira mweshimiwa ni kuraheanirwo angikorwo ndirahitia ni basari kuri ciana ngiri ngiri imwe we sofo heanite kuri ciana cigana basari ria maraheanire ira nigetha manume na ni marekire wega ni maraheire airtime ya free ona bururi mugima gutire mundu toi sunko bururi mugima gutire mundu toi njamba ya bururi MK na baitha turi kumenyeka thiini wa bururi egukorwo wa maua mujumbe wa constituency ya Maragwa koguo heko thank you muno county mutongoretio ni governor wanyu na MCA ni undu wa airtime yo muraheire no ni atiriri maraheanire milioni 20 milioni o mwana araheirwo ngiri 20 na araheo ithanduku niguo milioni 20 thiini wa county ina constituency mugwanja nie ta constituency ya Maragwa ndiraheana milioni 27 riu ona ndirarigagwo atiriri marahura ni ndirahura basari na nie ona ngaite milioni nyingi kumakira me county koguo ngigayania milioni 20 kuri constituency iria ciekuo na thiini wa ward 35 o ward iraheo 500 na nie constituency ngima ndiraheana milioni 27 milioni 27 wa Ngeciri na milioni 20 county na constituency mugwanja mwatinirie milioni 70 mugikinyia 20 mwatwarire ku iyo ni bunge ya Murang'a ingiurio tondu watho wothe
guthondeka nigetha urute wira uhitukagio ni bunge ya county toria president witu nigetha ahote kuruta wira bunge iri andi ni tumuhitukagiria riu ndiwe manyihiirie turi kuo ndi wa kuorotwo ciari milioni 70 no riu ni 20 no ni atiriri ndirenda kwariria andu a Murang'a ndimere mundu wothe we no hoti ni tu support githomo investor ngiuma kuraihu ende gu support githomo ni tumwitikire basari ya muhiriga oro yothe ni tuheane kuri aria magomeirwo ni ukia tondu ni ukorio ndabataire githomo na ndwahe turathie na mbere na kwaraniria na mheshimiwa wa Maua na ni arathie na mbere na gutwira uria kurathie na mbere thiini wa county ya Murang'a no nyende gukorwo ngi welcome kana ngioya thimu cia andu a Murang'a matwire atiriri murenda ciana ikuera njie kana maundu megie basari ri murenda atia mwena ucio murenda ciana cianyu ikuera njie kana murenda tafadhali reke andu a Murang'a mahure thimu angikorwo nduri Murang'a na nduri wa mundu wa Murang'a ndukahure thimu tuoye thimu igire na nigetha tuigue mundu wa mwena wa Murang'a riu ri taici wi haha mheshimiwa rimwe riria andu makiri na rugari muingi riria mataraigua na matigiaga na giikaro no ni njui either Mwangi wa Iria governor wa county ya Murang'a ni arerorera kana andu ake ni marerorera ungicemania nake ungienda kumwira atia ni tungicemania nake ingimwira governor wa Murang'a ni nguhete gitio na gukorwo ni njuragia maundu mamwe kumana na uria ugite ti kuga ni ngoragwo na uru wa muthemba ona uriku no bururi wa Kenya ri twina democracy na mundu mothe ni mwitikirie kuheana opinion yake na ingienda gukwira ingikena takorwo uhoro uyu wa day secondary school ta county tondu mwina resources wa mbere to support food program na kuheana basari kuri ciana cia ndi reke mheshimiwa tuoye thimu tondu ni ukire nigetha tuthie na mbere hello habari nzuri sana turaria nao kirago daria na kirago kuhana atia kiharo utina uru kiharo ni kwega biu ati niki kirathie na mbere kuu kiharo ri kiharo turenda ri ona Murang'a county ri turamaka muno ni ucio muhecimwa kuhura basari kuga ciana itikaheo basari arauga itikaheo atia arauga itikaheo ni Mwangi wa Iria basari twakirigo arakiuga itikaheo basari na njira iriku nawe gwakerinda mahete ona kuga ati ciana itikaheo basari na gwakirauga ati ena mbeca milioni 21 ri na gikiambite kuheana mbeca icio 21 tukione uguo arauga ni akuheana na ndaheanite sawa wakiari gavana arauga ciana ikuwe irio araugire mwana no muime gia kuria na ndungi muima githomo kina bata gukira irio icio na githomo mwana no athome muhutu kirago mwana no athome muhutu ndagithoma ri muhutu no ndungi mwana no muime irio ndungi muima githomo andu cukuru kirago ni urenda kuria kiuria kiriku ndenda kuria ati ndakwira wa Mau atigane na thank you reke tukorwo tukioya egimwe hello turaria nao Bogua one Bogua kuma Sabasaba we mwega ni kwa muno ukwenda kuria kiuria kiriku we ndenda kuria riri nyire ndenda kuchangia thina wa mujadala ucio tondu wa Murang'a riu ri undu wa mbere ri ni tuonamenya kuria bara nene ya Naimako between wa Maua niguo na gavana Mwangi wa Iria uria tungiuga ni atiriri wa Maua ni atikire tu magavana aruta wira tondu kariba sare kiheano ri irateithia mundu irateithia ciana iria cirabatara uteithio ni horo wa ma niguo koguo uhoro uria kuri ni atiriri wa Maua please tirira reke gavana Mwangi wa Iria aruta wira tondu turona na haria mbere nginya uhoro uria wa impeachment no turakuona ri tuona mugicogana na gavana tuona wa impeachment niguo reke gavana Mwangi wa Iria aruta wira teithia muingi wa Murang'a niguo anine kamu yake mundu wa Murang'a teithike niguo nake wa Maua mwena wake nake nyitira-ini yake niguo na nigetha maundu mothe mathie wega na tutimenete wa Maua no ni atige bara cia gavana Mwangi wa Iria niguo ne aturirikanagia uhoro wa impeachment ona haria thutha thank you Bogua thank you muno na matige ngiraji tawarari thank you reke tuwe ya mwisho hello Hello. Irogo.
Nĩ mwega mũno wa Ngeci. Nĩ kwega kũu Maragwa? Rĩu rĩ. Geithĩria mheshimiwa hau. Nĩageithĩka. Niĩ ngwenda kuga atĩ andũ a gũkũ Kamũcerũ ti akenu. Tondũ gũkũ njohi nĩ yacokire ĩrugagwo ũtukũ na mũthenya. Nĩguo. Gabũri gaku waiga hau nja karoka kũgĩrwo. Rĩu ona tũraciraria nyũmba tarĩ andũ. Nĩguo. Arabu kaũndũ kangĩ ingĩenda kũmũria nĩ rĩrĩ. Thitima ĩno ya Kamũcerũ rĩ. No twende kũmenya nĩkĩ gwathire na mbere tondũ rĩu kwahandirwo itugĩ rĩu nĩ o mũtaiya. Nĩ gũtwĩra no tũkwaragĩrĩria ũhoro wa gĩthomo. Okay, kau nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũũria. Thank you. Thank you. Nĩ ũrahũra kũringana na andũ nĩ ũrahũra gavana Mwangi wa Iria. Nĩ ũramũgiria aheane basarĩ. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ wa Ngeci. Ĩno nĩyo narrative ĩrĩa ĩratindire gĩtambio mũthenya wa ira. Na angĩkorwo wa maua na nĩ ngwenda kwarĩria andũ a kaunti ya Murang'a. Angĩkorwo wa maua nĩ ũmwe ũthondekete initiative ya kũgeria kũheana basarĩ makĩria njethete kũrĩ aratarĩ. Niĩ ndikaraga county assembly ya Murang'a. Na niĩ no kũria ndoririe ciana cia ndĩ ingĩrwo icokio bakũri-inĩ gũkua nĩkĩ. Rugano rwa basarĩ tũroiga basarĩ gavana heane ona makĩria kũringana na ũhoti ũrĩa naguo, na mũndũ ũngĩ wothe mwendi wa gĩthomo etĩkĩre achangie tũteithĩrĩrie aciari arĩa magomeirwo nĩ ũkĩa nĩgetha ciana ciao nacio ihote gũthoma na nĩgetha tũnine thĩna. No ndeto icio ciratambio wa maua nĩ arahũra rĩ, maratambia tondũ nĩ marenda kwengutĩra ũrĩa niĩ ndĩrorĩtie atĩ ciana tondũ nĩ ithuĩ tũrũgamĩrĩire gĩthomo gĩa primary na secondary, ciana itige kwĩrwo iria ciumĩte mĩciĩ ĩno kĩa na nĩcio ciĩ day itige kwĩrwo cikue irio kuma mũciĩ. Reke ora ũguo mararĩ na lunch program rĩ, tũ support na njĩra ya gũtigĩrĩra aciari aya rĩ nĩ twamahe basarĩ ya gũsupport program ĩyo. Tondũ wangĩciona arĩa me boarding tũramahe basarĩ na marathiĩ oro kũrĩha irio na maũndũ maimanĩte na boarding facility. Koguo nĩ gũtige gũtambio wa maua nĩ arahũra. Niĩ ndĩ wa gũthomithio na kũnyitĩrĩrwo ĩyo no ta basarĩ. Na nĩ njĩrwo nĩ mũjumbe ũrĩkũ thĩinĩ wa bunge wa kaunti ya Murang'a wethete nginya basarĩ ĩngĩ ya kando. Wa Ngeci ngwenda gũkwĩra ndekire basarĩ August. Na ngĩta Dr. William Ruto deputy wa president deputy president wa republic ino na ngĩhota kuona milioni 9 no milioni ĩrĩa yarehetwo nĩ county yarĩ fake na county ino ndĩrĩ yarutwo mbeca. Ũmũthĩ nĩguo tũrathiĩ kũ flag off ciana cia mbere iria iraheo free sponsorship kumagia form 1 nginya form 4 nĩ fadi ĩno iria irakinyĩtie maxi 350 gũthiĩ na igũrũ. Ici nĩ mbeca cia basarĩ ya kando njethete. On top of rĩrĩ basarĩ ĩno ĩngĩ ndĩraheana constituency ya milioni 27 ti milioni 21 milioni 27 arĩa kũgeria kũmbanĩra ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩno kĩa cihote gũthoma. Kwoguo ni ngoretwo ngĩsupport andũ aingĩ na county no rĩo ngĩ harĩa rĩ tũheane basarĩ. Nĩ tũtige kũrĩra rũgano. Wa Ngeci nĩ matige kũrĩra rũgano rwa rĩrĩ. Ndĩroragia kĩũria kĩa rĩrĩ. Ciana itige gũcokio kwĩrwo atĩ ikue ngima kana gĩtheri kuma mũciĩ tondũ cicia ndĩrĩ. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcihe gĩtĩo. No ti kuga atĩ tondũ mathomagĩra ndĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo maimĩte mĩciĩ ĩno kĩa rĩ atĩ tũmathinĩkanie macokie ũrĩa mekaga me primary. Ona niĩ nĩ ndĩrona no rĩu nĩ tũtige kũrehe rũgano rwa basarĩ. No nyende kũregana na no cio uga atĩrĩrĩ atĩ no we mwana gĩthomo muime irio nĩcio cia bata tondũ mwana ndangĩthoma atarĩte hau nĩ ndaregana naho. No maroria atĩrĩrĩ icio 27 milioni ũkaheana rĩ milioni 27 rĩ ndaiga ũmũthĩ tũrathiĩ kũheana free sponsorship ya education endowment fund. Mbeca ici ingĩ cia basarĩ rĩ nĩ gũtũmĩrwo tũtũmagĩrwo nĩ thirikari na process yakwa yothe nĩ moĩ nĩ njĩke. Nĩ tũrakoretwo na marũa me makanitha-inĩ andũ moe fomu cia basarĩ maihũrie. Committee ciakwa nĩ iraikarire thĩ ciambĩrĩirie kũgaya basarĩ ĩyo Friday na ira nĩguo mararĩkirie kũgaya. Rĩu tũrĩrĩ kuma ũmũthĩ
turanjĩrĩria kwandĩka ceki cia milioni 27. Haya, Mire wa Maua nĩ mũmbunge tũrathiĩ na mbere na kwaria nake. Reke tuthome ndũmĩrĩri 2 kana 3 na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Mũndũ gwĩtwo Mathaa wa nĩ ngũgũtũma agakiuga salute wa Maua and we are supporting her job and we are recognizing her as a honorable and a parent. Thanks very much with your Muranga justice. Thank you very much. With you, Muranga justice will prevail. Haya, mundu ũngĩ nake agakiuga Njũgũna Saba mwarimu wa Maua rũgama biũ na ciana twĩ hamwe Maragwa. Nake mundu ũngĩ agakiuga Wangari Nyakairũ ciana itingĩkua lunch primary na secondary ikue atingĩhotekeka. Nake Thuku wa Kahinya agakiuga wa Maua ruta wĩra waku na ũhinge matũ kana kũrerwo atĩa. Nĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe no gũthiĩ na mbere na kũregana na mũndũ ũcio wauga atĩ ciana no ithome ciĩhũtu citingĩthoma ona ndianyitaga ndingĩahũtire ndianyitaga na mũndũ ũrĩa wakuaga gĩtheri kĩgandu ndarĩaga athiaga ehetete o kũu ciana cia caba cigaikara haha. Kiugo kĩa mũico kiugo gĩakwa kĩa mũthia nĩ kwĩra mũingĩ wa constituency ya Maragwa tũikare tũnyitanĩte tondu kamũingĩ koyaga ndiri na twĩtĩkĩre gũ support development ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa constituency ya Maragwa tũhinge matũ tondu kũrĩ andũ mamenyerire atĩ ũrĩa maiga mangĩkarario mambagĩrĩria mbara na mbara ndĩrĩ yaka na mbara ndĩrĩ yateithia. Kwoguo mũingĩ wa constituency ya Maragwa tondu inyuĩ mwaheire wĩra na mũkĩnjĩra nũgamĩrĩre mũgathe Uhuru wa Kenyatta tondu handũ-inĩ hake nĩ niĩ twĩna inyuĩ nĩ ũndũ wa mateta manyu. Mũririkane niĩ ngũmũhe basarĩ nĩ ngwaka irathi nĩ ngwĩka maũndũ marĩa mangĩ na tũtigathikĩrĩrie mĩhuhu tondu yarwanio ĩragwo ĩkuaga na rwanio. Na njoke ndĩmaririkanie atĩrĩrĩ Ngai nĩ ahũthagĩra araika ake. Mũthenya wa ira makĩheana basarĩ ĩyo kana kamwe karaheagwo basarĩ kerwo gacokie ngatho karaigire kangĩenda kũheo basarĩ ta ĩyo ndĩrahoya yume na kona ciothe gakanatuĩka neurosurgeon gakanathĩnja gavana wa Murang'a kĩongo. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ Ngai nĩ araria na njĩra yake ya mwanya tondu wa Maua ara support basarĩ nĩ ndige kwĩrwo nĩ ndĩrahũra ũrĩa ndĩraregana naguo nĩ tũtige gũcokia ciana cia day gũkua irio nigetha tũmarehe hamwe na nigetha maigananio na arĩa me mbunge. Thengi wa Maua, thengi nĩ ũndũ wa gũka gwaranĩria na ithuĩ na ngwĩhoka ciana nĩ ikũhũna. Thank you. Ciana nĩ ikũhũna. Gũtirĩ gĩthomo gũtarĩ irio. Ngai wa muoyo akũrathime na Murang'a mũikare na thayũ na gũtirĩ mũndũ ũkũrwara. We kana Mwangi wa Iria mũtingĩrwara na mũtigathĩnjwo na nĩ mũkũiguana. Ndabiribĩte na kũũrio kĩũria nĩkĩo na kĩrehe thĩna. No mũkwaria na wa Maua aramũria kĩũria tau. Tũtĩkĩtie Ngai no mũgũikara thĩ na mũkwaria. Thengi mũno no geithanie Maragwa. Asante thank you. Na atumia marũgame. Na nĩ nyendete andũ a Murang'a ona atongoria nĩ ndĩmahete gĩtĩo no tũtigatongorio nĩ irumi tondu irumi itiakaga na mbara ndiakaga. Ciana iheo basarĩ nigetha ithome maganatuĩka atongoria rũciũ.